Ikereka ritũ rĩa mũico na baba rũtinarĩkania tondũ kĩbico, either kĩbico kana niĩ, kwĩna ũmwe ũkũruta ngoima no ti ya ti iria cia kĩgo cia kĩgoci, ĩyo nĩ ya kũrĩa twarie, tondũ ndaigua ta kũrĩ maũndũ no nĩwona ndirĩ o mũtuhu no ndĩramenya tũmaũndũ mũno. Maũndũ merĩ, baba. Ndeto cia mathenge andũ mamenye atĩa? Namba 2, cai ũyũ mwanyua, na namba 3, kũrĩ njamba cia wĩyathi iria ndigaru iria itonire kanyamũ, twaigua nĩ gwathiĩ kwahotanwo cira atĩ mũgũtonga mũno mwathita thirikari ya Ngeretha, maũndũ macio, tondũ ndaigua ĩ mũgĩ hena andũ mauga nĩworia baba ciũria ĩ tondũ nĩ mũgĩ mũno mũndũ ũyũ arĩ majengo mĩaka ĩyo. Baba, tũhe ũhoro. Nĩ ngwenda ũthiĩ ũkĩndirikanagia maũndũ matatũ ngwenda kwaria. Wa mbere, nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Mau Mau, kiugo Mau Mau, tondũ ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ũgũkora ciama cia Mau Mau nĩ ta 10 kana 20. Kĩmwe gĩtongoretio nĩ Waimĩri wa Kĩgoci, kĩrĩa kĩngĩ gĩgetwo ũrĩa kĩrĩtwo, kĩrĩa kĩngĩ gĩgatongorio nĩ ũrĩa, kĩrĩa kĩngĩ gĩgatongorio nĩ Waihura. Na Mau Mau thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ yarĩ ĩmwe. Harĩ tũthuri twĩkuo, ngwĩciria nĩ tũrĩa twahũraga andũ, na ndigĩconoka ngiuga tũthuri tũu. Twarĩ guard. Tũthuri tũu nĩtuo tũthondekaga ciama icio. Ũngĩthiĩ gũkoria ĩ mũthuri, tondũ bũrũri witũ wa Gĩkũyũ Mau Mau yarĩ ĩmwe rĩ, kĩama gĩkĩ gĩetwo ũũ na kĩrĩkĩ kĩngĩ gĩetwo ũũ na tiga ndũkanjũrie ũhoro ũcio, niĩ njiguaga ũrĩa twahũrirwo. Na ũngĩmũrũmĩrĩra nĩ akũruta mbara, tondũ arĩ mũndũ wa kũhũra andũ, agĩcoka mwena ũyũ ũngĩ agĩthondeka, wamũkora ona atuĩkĩte serious. Nĩ ũrĩa ahũrirwo. Nĩ ũrĩa ahũrirwo ona ena na nĩ mũhũrani. Rĩu ona tũngĩgeria kuga Mau Mau, ona ngwĩciria ona no ithuĩ tũgirĩte, twĩkĩte atĩa? Njatũkano yanyu tũtũmĩte ĩgatũma mwage twage gũteithio. Gũteithĩka, tondũ ũyũ arĩ na gaka arathiĩ anyitĩte kau nĩ kama gake ga kũhenia mũtongoria rĩngĩ wa bũrũri, kamwĩra nĩ Mau Mau, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo huria ndaka, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ arũrũ mũno kĩ. Ngwenda gũkwĩra Waihura, Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kiugũ, Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa village, Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ njera, Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ komerera, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa watunganire na thĩna ũrĩa mũnene ũtarĩ wona. Gakũnia arĩ o. Rĩu kamũndũ karĩa gacarendire, mũndũ wa wathire mũtitũ agĩtharenda rĩ, wamũtũngana gũkũ, we ugaga warũire mbara ĩ, warĩ mbuci ĩrĩkũ? Ainaga ũhoro wa mbuci na mbuci rĩ, ona angĩkorwo arĩ o kũu mũtitũ, angĩkorwo matiakĩonanire na mũthũngũ, nĩ thĩna ũrĩkũ arĩ naguo kũu? Ciarĩ ithaka cigana? Kwarĩ Aberdare. Aberdare, Mount Kenya, ona gũkũ Naivasha marura-inĩ no kwarĩ Mau Mau kũrĩa aikaraga. Na ngwĩrire ũhoro wa mũtitũ rĩ, andũ arĩa marĩ majenũrũ matanathiĩ mũtitũ, niĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩrathi gĩakwa, nĩ andũ arĩa manjũĩ, tondũ ona ndakĩrĩ ithe ndiugire ndarĩ mũthondeki wa nyĩmbo cia Mau Mau, na ndarĩ wa kwaya ndoĩkaine nĩ andũ othe atĩ mũndũ ũyũ no wa kwaya ya Mau Mau. Rĩu andũ acio marĩ majenũrũ rĩ, Mathenge wa Mĩrũgĩ, ũcio nĩ ũrĩa tuaine nake, Ihura wa Kareri, ũcio nĩ ũrĩa tuaine nake, Kago wa Mboko, ũcio nĩ ũrĩa tuaine General nake, Kago. Gĩtaũ matenjagwo, ona gĩtaũ nĩ tũgũkorwo twĩ nyũmba Shauri Moyo handũ, tũkerwo he mũthigari ũrathiĩ na haha na mũcinga atũgũgĩte ũguo ĩ. Mũkathiĩ mũkaũiya. Tũkamba gũtiga ngima tũgateng'era tũthiĩ tũtunye mũthigari ũcio mũcinga. Rĩu wakĩigua nĩ ndĩrauga ndĩ mũture mũno niĩ Waihura rĩ, baba nĩ ngũkwĩra ũhoro wa mathenge, nĩ ngũkwĩra harĩa ndakinyirie. Tũrekeire gũtiriha baba. Ĩ baba rĩ akuire 1953 ndĩ njera niĩ Mũrang'a njohetwo nĩ ũndũ wa Mau Mau. 1953 rwathiĩ arĩnji rwarigicĩrio, rũkĩrigicĩrio, gũkĩũragwo andũ makĩria ma 200, baba ehithĩte rũĩ. My brother ũrĩa warĩ mũkũrũ kũrĩ niĩ rĩ, oragĩirwo njĩra Kiambu magĩthiĩ mũtitũ, arĩ na pistol yake. Na gũthiĩ mũtitũ, Mau Mau yarĩ na mũbango ta thirikari ya goro, nĩgetha wĩtĩkĩrio gũthiĩ mũtitũ, nĩgetha ũ qualify gũthiĩ mũtitũ no mũhaka wonanie pistol ĩrĩa wathiĩ kũrũa nayo, tondũ mũtitũ gũtiakĩrĩ thitoo ya mĩcinga. Koguo ũthiĩ ũiye? Eh? Ũthiĩ ũkaiye? Ũthiĩ ũhũre mũthũngũ ũtunye, we wathiĩ thĩinĩ wa ward council ya Mau Mau wonania bunduki we. No mũtingĩetĩkĩrirwo mũthiĩ aria nyina ũmwe marĩ atatũ ana mũtitũ mangĩkĩũragĩrwo kũu rĩ, rĩu niĩ ndingĩathire mũtitũ. No my brother akuĩrĩire haha Kiambu ũrorete Gĩthũngũri, arĩa matongoretie battalion ĩyo ĩgĩkunyanĩrwo, mahũrĩirwo nyũmba makĩninwo, arĩa matigarire magĩcirithĩrio Gĩthũngũri magĩtuĩrwo gũkua na magĩkua. Rĩu ona my brother ndamenyekaga kana akuĩrĩire hau mahũrĩirwo nyũmba kana nĩ kũrĩa igoti-inĩ. Ta twĩre cia cia mũico rĩ, mathenge. Rĩu mathenge rĩ, Ũgĩtiriha cia mathenge. Mathenge wa Mĩrũgĩ rĩ, andũ mambĩrĩirie gũthiĩ mũthiĩ mũtitũ 1953. 1953 niĩ twatigana na Mathenge wa Mĩrũgĩ ndacokire kũigua Mathenge nĩ general, ngiuga Mathenge mũrata wakwa nĩ general. Niĩ tũtirĩ handũ hangĩ twacokire kuonana na Mathenge, no nĩguo ndacokire kwĩrwo Mathenge nĩora na battalion mahatĩrĩrio tondũ erĩtwo atongorie mwena wa Nairobi anga nakũ, agĩgĩthiĩ arorete Ethiopia. Wa Mathenge ndingĩgũtarĩria acokire gũthiĩ Ethiopia atĩa, no mũndũ ũyũ warehetwo thura No. ya Mathenge. Nĩ gũtuĩkaga hihi atĩ Mathenge na Kĩmathi nĩ kũhĩtania mahĩtanirie? Nĩ mahĩtanĩtie, ũguo nĩ ndaheagwo tondũ Nĩkĩo gĩatũmire ore? Eh? Aca ti kĩu gĩatũmire ore. Ti ũndũ wa kũhĩtania na Kĩmathi. Nĩ battalion yake yahatĩrĩirio. Nĩ mũthũngũ? Ĩĩ, ĩgĩkĩrora na kũu ĩkĩũrĩra na kũu. O ĩgĩthiĩ ĩtindĩkĩtwo? Ĩĩ, ĩĩ, ti Kĩmathi watũmire. Kĩmathi agĩũka kũnyitwo rĩ, ũrĩa njũĩ nĩ akoretwo ahĩtania na majenũrũ mothe mũtitũ. Agĩcukanĩrwo? Agĩũka kũnyitwo, ũrĩa njiguaga, tondũ ndiakĩrĩ mũtitũ, nĩ akoretwo atekũnyua. Mahĩtanĩtie na majenũrũ nĩkĩ? Ndikũmenya nĩkĩ. Ndũĩ watho, ndũĩ watho wa Mau Mau? Nĩgetha tũrũe mbara ĩyo twarĩ rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa matũtongoragia. Ta rĩu nĩ ũkũmenya wega ona andũ arĩa marĩ na ũmaraya namba one, twanyua muma twatuĩkire mũndũ. Akorwo mũmaraya ũcio wĩ nake nĩ ũmwendete mũno, ũmũhikie atuĩke mũtumia waku. No ũmaraya na ũcangiri. Nĩ wathahagia mbara? Eh? Nĩ wathahagia mbara? Tete. Ũmaraya nĩ wathahagia mbara? Ĩni, karĩ kĩ? Nĩkĩo werũ wakwa nĩ wenda mũndũ ũhikie. Ona tiga mbara ya Mau Mau ĩ, ona rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ we nĩ ũngĩathire mbara wahikania. Ĩ tiga Mau Mau. Rũrĩrĩ. Wambe ũtumberie mũndũ waku. Exactly. Atĩrĩrĩ, a maitũ, tondũ nĩ njemanagia ũkaigua mũtumia maitũ ũmwe auga atĩ arĩ mbara-inĩ ya itemi rĩa atumia thĩinĩ wa mbara ya Mau Mau rĩarĩ rĩrĩkũ? Atumia rĩ, ta mũtumia wakwa nyina wa Kĩgoci rĩ, Kĩgoci ũyũ ndĩrona haha. Ũyũ ũrona haha rĩ, acio nĩo matwaraga irio mũtitũ gũtwarĩra Mau Mau, ona nyama icamũkĩtio, kwanja ahĩte mũno we agĩtwara nyama mũtitũ gũtwarĩra Mau Mau. Tondũ we wakorwo ndũgũtwara, na aratwara na nduma tondũ Rwathia nĩkuo mbara yarĩ ndũrũ biũ. Rwathia. Haha Mũrang'a? Rwathia Mũrang'a, kũu nĩkuo mbara yarĩ njũru biũ na Nyĩrĩ. Ndikwenda gũthiĩ na hau kabere tondũ rĩrĩ, andũ nĩ makinyire o mũndũ akiuga, akira ũguo akauga, ah, mbara ĩno twahũrirwo, ndũĩ yathiĩ ũũ twawoire na thakame. Atĩrĩrĩ, harĩ rwĩmbo rũinithagio, Ta tũinĩre. Harĩ rwĩmbo rũinithagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo, etagwo ũyũ wa Ngogoyo. Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe nĩ angenagia mũno. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Kamau Githĩ wa baba wĩ kuo mũno? Ngenaga mũno. Rĩrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kerũrũ ĩ nerutwo mĩratina tũnyuĩre nja. Agakiuga atĩrĩ, Wambũi nderirwo nĩ maitũ, kinya kĩrĩ itĩna nĩkĩo gĩkaga atĩa? Kĩigaga. Kĩigaga. Akorio nĩ wakang'ethe, ĩ baba agĩkwĩra atĩa? Ndũikagio kĩara-inĩ ũtarĩ mwa, ũtarĩ mwatie. Rĩu andũ arĩa mekuo matukũ maya rĩ, gũtirĩ ugaga nderirwo nĩ baba kana nderirwo nĩ maitũ. Ũrĩa anyita ugaga nĩwe ũĩ. Rĩu kwanja tũthuri ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkoroka rĩ, maũndũ marĩa matũmĩte andũ makoroke rĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũguo we wauga rĩ, Ngai akorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha rũcoke mũkaro ũrĩa we ũkuĩte. Tondũ rũkorokete ona mũndũ mũruu akora indo iraheo ihĩĩ harĩa nĩ arauga atĩ kaĩ itangĩgĩcoka kĩhĩĩ ici njĩke atĩa? Baba Oro Kabira, tũgĩthiĩ gũtiriha harĩ itemi na kũrĩ airĩtu a rika rĩanyu, nĩkĩ wathoma kuma kũrĩ baba? Tũgĩtiriha. Nĩ thengiũ mũno. O ũguo tugire gũkũ ngwĩciria ũmũthĩ tũgũkĩte gũthoma na nĩ twacokia ngatho mũno awa nĩ tondũ nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ maingĩ tũiguaga na kũu nja na rĩu ũmũthĩ twaigua from the horse's mouth, koguo nĩ ngatho. Na njuge maũndũ marĩa mũno twathoma kuma kũrĩ we nĩ wĩnyihia na mũno mũno kũhota gũcoka kũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa community kana kũrĩa tũikaraga gwĩka maũndũ marahutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ na makĩria nĩguo rũciũ rwagĩrĩre. Nĩ tondũ korwo mũtiarũire wĩyathi ũguo mwarũire, ũmũthĩ tũtingĩrĩ na freedom ĩno tũkoragwo nayo, na tũtingĩrĩ haha na tũtingĩrahota gũkwaria ũguo tũraria. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngwenda kũririkania andũ a Nyĩrĩ atĩ tũrĩ na program kana project ĩrĩa twanjĩrĩirie ĩretwo Health Nyeri ya kũhota kũrora ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa andũ aingĩ a Nyĩrĩ ĩmagũmĩire, ũhoro wa kũmĩ mahote gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndawa na ũrigitani wa njĩra ya hakuhĩ. Na makĩria ya ũguo tũrĩ na mũcemanio tũgakorwo naguo kũrĩa Kieni, location ya Rabura, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nginya kũrĩ George wa Optiven na cibũ wa itũra rĩu ũgwĩtwo Mr Gatere. Nĩ tũracokanĩrĩria anake aitũ nĩ tondũ nĩ tũrealizĩte thĩinĩ wa Kieni nĩ tondũ nĩ gũkoragwo gũtiganĩirio mũno mwana wa kahĩĩ o ta ũguo tũkwĩrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha ũmũthĩ nĩ mũtiganĩrie na njĩra nene mũno tondũ twaririe ũhoro wa kũ empower atumia na andũ a rika rĩakwa na arĩa akũrũ kũngĩra tũkĩriganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ. Na nĩ ũguo itũra-inĩ rĩu rĩa Rabura ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka nĩ atĩ andũ aingĩ mũno nĩ morĩire njohi-inĩ, na morĩra njohi-inĩ aingĩ ao magakorwo nginya makĩ-affectwo kana ũkona mena mental illnesses. Koguo mũthenya wa mweri 9 November nĩ tũgakorwo tũcemanĩtie cukuru ya primary ĩtagwo Honi nĩ ũndũ wa kwaria macio na mangĩ maingĩ na makĩria mũno kũhe direction mwana wa kahĩĩ. Nĩ event ya arũme tu, onokorwo aingĩ aitũ nĩ tũgagĩkorwo tũtwarĩte mĩcanda ya mũthemba na mĩthemba, na nĩ ndakũ invite onawe waihũra nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ tondũ wĩ wa Kieni, onawe ũgĩũka rĩ nĩ ũgatũhe mataro ta macio watũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Wega. Kiugo tu kĩa mũico kũrĩ mwana wa kahĩĩ na ũrĩa wathoma tũgĩthiĩ gũtiriha. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, especially kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ twaigua rũgano rũrĩa twaheo thĩinĩ wa Kimuri University atĩ andũ arĩa marĩ ho mbere mbeũ njĩthĩ ya hau kabere nĩ merutagĩra kinya makerutĩra kinya mĩoyo yao. Niĩ nguga ngũkũria harĩa ũrĩ wĩ ta mũndũ mwĩthĩ, wĩ hau university, wĩ hau secondary, wĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa matũra, wĩ mũciĩ, nĩkĩ kĩu ũngĩhota kũheana back to the community nĩgetha ũtuĩke recognized? Na ithuĩ tugaga harĩ indo ithatũ ũngĩheana, to mũhaka ũkorwo wĩna mbia nyingĩ mũno. Tuga the 3 T's that you can give in community service. Tugaga you can give your time, you can give your talent, you can give a treasure that you have to the community. Na ona ithuĩ Friday no nĩ tũrathiĩ harĩa Mĩtahato, tũrathiĩ kwarĩria boy child harĩa Mĩtahato primary school, nĩkuo tũgakorwo na njĩra ya mwanya mũno. Ngeithie team ĩrĩa supportagi program ici citũ makĩria mũno team Chapati Forum, nĩ njũĩ ingĩ ya kũmũgeithia no mũkĩhũre mũno, na team Pepea ndamũgeithia mũno, na nĩ njũĩ twĩ hamwe tũkĩruta wĩra ũyũ wa community, na nĩ njũĩ ũkoragwo ũrĩ ambassador number 1 wa boy child. Nĩ ngũbuataga mũno ũguo, nĩ njũĩ no mũhaka tũkĩnyitane tũgĩteithia gũteithia boy child ĩno itũ. Thank you so much nĩ ũndũ wa kanya gaka wagĩtũhe ũmũthĩ. Asante sana. Asante. Nĩtwacokia ngatho tuma na Kathi Irũngũ kuma kũrĩa Nyĩrĩ na Roman Kariuki. Nĩtwacokia ngatho Chapati Forum. Baba ingĩra tu ũtũtirihĩre tu na karwĩmbo kamwe karĩa ũgũtũinĩire. Nĩ ũkũhe ndagĩka ĩmwe njuge atĩ ũhoro ũcio ndamũhe rĩ, Nyandĩkĩte ibuku inene mũno ndeto ĩyo. Ũcio ndamũhe nĩ ibuku rĩrandĩkwo rĩkuo. Rĩarĩkia ũrehe. Eh? Rĩarĩkia ũndehe. Ĩĩ. Na maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ macio nĩ makũgegania. Wanjĩra ndĩmũinĩre rwĩmbo Karũmbo rũmwe. narĩ kamwe tu tũgĩtiriha. Kamwe moinaga mwĩ kũrĩa gĩthaka. Eh, Kenyatta rĩ ũraya nĩerire biũ ngwenda ũinũkage ndetere wĩyathi. Kenyatta rĩ mbere Koinange thutha Mbiwa rĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega. Mbarĩ ya Nyakerũ Mwokire Kenya na tũtiamwĩtĩte cokai kwanyu. Wega no mũinũke mũcoke kwanyu mũtũtige Kenya bũrũri wa andũ airũ. Amen. Tuma na Waimere Kĩgoci nĩ mũrũi mũrũĩri wa wĩyathi ohetwo na ena wa mĩaka 89. Twacokia ngatho thengiũ mũno baba wandĩka ibuku nĩ gũtũrehera Catherine Irũngũ community leader kũrĩa mwena wa Rware na ningĩ Roman Kariuki Chapati Forum. Twacokia ngatho kiuma tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tũtinarĩkania baba no tũrĩgwĩta mũthenya ũngĩ. Hwainĩ tũgũkorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge. Tũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa gũthondeka marĩa matũrigicĩirie na ningĩ nĩguo tũgagĩtigĩra ciana citũ bũrũri mwega ciĩ ciana njega. Mũgĩe na mũthenya mwega.